Ituura-ini ria Mariki mwena wa Maragwa, Aikari makoragwo mehokete ndemu ici iria ikoretwo iri uteithio munene hario. No riu Aikari aya marauga maraikara na wagagu amu thingo cia ndemu ici ni ciambiriirie kumomoka. Ruthingo ruru marauga ni tiri uraitirwo handu ha mahiga na kuona mbura no irathii na mbere kuura, tiri no wambitie gwatuka. Ruru ni ruthingo rurigiriirie mai ma ndemu ino ya rugongo guikuruka na guku ngurumo, no menye ino ingitua ihere urito ona ringi ya ngurumo ni yatua ciathondekwo itinathondekwo ura kwagiriire tondu tiri uria maigiriire iguru ni wambiririe guikuruka na muhuro witu ni kuri na micii no ikuo ni mai. Marauga mai ma ndemu ici mahota kuongerereka na kunira migunda-ini na micii-ini ya andu, undu uria ni ugwati munene na wahota kurehe hathara nene. Na ni twanyaga ni undu wa miena ya damu ni megukorwo mathondekete embankment kana gwikira kindu ta gabion nigetha tiri ucio unyite. Kuri hindi ingi ya mbura ikite oro tukiboco kuruta wira ucio guku local people tutaithiririo ni CDF na we did a very good job tonyo ya kuma hindi around 202 ginya riu ni rakoretwo ihotete guikara uguo. Ni morotete mwene kandarathi uria urahetwo wira wa kumithondeka makiuga ni abatie gucokera wira ucio. Turita Aikari twina hofu nyingi muno, koguo mundu uria wahetwo wira uyu turamwihoya acoke arore wira wake uria arutite. Nakuo mukurwe-ini kaunti ya Nyeri, Aikari ni mamaketio ni kiguo kiria kiratuania tiri migunda-ini yao na gutiga mikuru. Tukoragwo ni mai ma tondu ni kwaga gukontrolika magatukorwo na kuria nyumba citu cia hakuhi kugwa tondu mai ma tutirahota nginya kumagiririka ni maingi muno matirahota kugiririka. Riu uguo twahoya thirikari ike wendi wao ituteithiririe. Thengia ya miturire yao na ya ciana ciao gukorwo hatika-ini ona ukui ni muhutie kuona barabara negite mikuru. Riu ona ngari gutire ngeigira riu wirie na kuria andu tukuaga uguo mundu ari murwaru tukuaga uguo na njara tukirehe haha stage-ini na ndiraria maheni ndiraria uhoro wa ma. MCA wa Roge Cyrus Gure akorota andu ria mahetwo kandarathi ya waki wa barabara akiuga maroretie mai ma mbura migunda-ini ya Aikari na akendekithia makinya ma narua moyo niguo mioyo ya Aikari ndikae kuura. Yarika gwako magoka makarora wega nietha akoni karavati teno itigucokio mugunda kwa mundu to ni micii-ini. Koguo ni nguria thirikari please moke oro riu tene tutanagia na disaster haha tondu Aikari aya a Murang'a na Nyeri makehoka ati mbura ino ikurehe kimera kiega gitari na mogwati maria maumanaga na wingi wa mai. Aikari aya marauga ati kwaga njira cia mai bara-ini nikuo kuratuma kiguo giuke migunda-ini yao na gutiga mitaro teno iria iramaiga hatika-ini me micii. Handu-ini ha Inooro TV de mukurwe-ini kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.